mĩtambo-inĩ na twacokereria na rũu rwa mũndũ ũgwĩtwo Sarah K atĩ wĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ na mĩndĩ ndũrĩ wahotwo ona rĩ ona rĩ tũtietereire ũhotwo nĩ tondũ ndũrĩ wagĩa na rekondi ya kũhotwo na tũkũnyitanĩra na mũini ũcio gwĩtwo Sarah K tuge atĩ we wĩ Ngai ũtahotagwo nĩwe ũtũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ na nowe watũkinyĩria ihinda rĩrĩ rĩa gũkorwo tũkĩgayana kiugo na ndungata ya Ngai Reverend Simon Kimani kuma kũrĩa mwena wa Rwaka. Nĩ tabarĩra ya gũkengakenga Sunday edition na tondũ mũtungatĩri e haha njĩtĩkĩria ndĩmũhe kanya gaka akũgeithie mũmenyane makĩria thutha ũcio rĩ atũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa atũmĩtwo nĩ Ngai nayo gũkũ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot rĩu reke tũnyite ũgeni mũtungatĩri witũ mũtungatĩri Reverend Simon. Yes. Nĩ wageithĩka? Ndageithĩka. Mwathani agocwo. Amen. Na wĩ karibu mũno gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Asante. Nĩ ndakena nĩ gũkuona thutha wa kũra no ciumia ta igĩrĩ. Nĩguo. Na ngagĩkena nĩ tondũ wa Ngai no akũmenyereire. Nĩguo. Na ngwenda gũkũhe kanya gaka ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ũgĩcoke ũgĩtwĩre ũrĩa Rwaka kũhana na thutha ũcio ũgĩtwĩre ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩnayo. Nĩguo. Karibu. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Toguo waigua njĩtagwo Reverend Simon Kimani na hunjagia ndĩ mũhonoku. Na hunjagia kũndũ gwĩtagwo Rwaka, handũ hetagwo Gacharage Junction, na kanitha wĩtagwo God of Wonders Evangelistic Ministry. Na ũngĩenda gũka kanitha-inĩ gwitũ, ta ũrĩa njugaga, okorwo ũratũmĩra ngari cia matatũ, ũgũthiĩ harĩa Koja Mosque, woe ngari iria igeraga Route 114, wahĩtũka Rwaka taũni, uge ũigĩrwo handũ hetagwo Gacharage Junction, na kanitha witũ ũrĩ o hau barabara-inĩ, ũngĩũria God of Wonders nĩ ũkuonio, na ũngĩkorwo ũkiuma na Limuru o taguo, ũkũhamba ngari ĩrĩa igeraga Route 114, na wahĩtũka taũni ya Ndenderũ, na stage ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Gacharage Junction, na ũkuga ũigĩrwo hau na wĩ karibu sana. Kanitha nĩ iracokirwo, onokorwo cicoketwo nĩ andũ anini, tũrerirwo andũ matigakĩre 100, na no tũrathĩka kũringana na ũrĩa Mwathani aragĩtũteithia na ũrĩa tũrakĩrwo nĩ thirikari, na ũngĩũka kũu nĩ ũgũtũkora Sunday na gatagatĩ ka wiki, no tũticokete gatagatĩ ka wiki, no wĩ karibu. Ngai akũrathime. Thank you mũno mũtungatĩri, na nĩ njũĩ atĩ o hĩndĩ o hĩndĩ woka gũkũ nĩ ũrutaga andũ kaũndũ o kaũndũ kerũ o mũthenya, no nani ũkandutĩra oho tondũ nĩ ngwĩraga atĩ onani ũkĩhunjia haha no ngĩaga ũguũrio na no ngĩkoragwo ngĩthoma. No mbere ya tũingĩrĩte kiugo-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ nyendaga mũno ũgakorwo ũkĩaria tondũ ndungata cia Ngai nĩ ikoragwo ciĩna ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Ngai ĩgiĩ bũrũri, ona tiga ĩgiĩ acirika arĩa mahunjagĩria kana andũ arĩa matungatagĩra. Nĩguo. Ndungata ya Ngai nĩ njũĩ wĩna ndũmĩrĩri ĩgiĩ bũrũri, na no nyende ũtwarĩrie kuma rĩrĩa twĩrĩgaine haha nginya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ hihi ũngĩenda gũkinyĩria rĩu ta bũrũri, tuge ta thirikari? Nĩguo. O ũguo Makũmbĩ Pilot aiga, mũndungata ya Ngai tũtiagaga message ya bũrũri, tondũ nguga ithuĩ tũngĩtwo matukũ maya no twĩtirwo atirĩrĩri a bũrũri. Nĩguo. Ndungata cia Ngai. Na koguo tondũ nĩ twaragia na Ngai nĩ tũmenyaga ũrĩa Mwathani araiga igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ ake na igũrũ rĩa bũrũri ũrĩa agĩtũigĩte, nĩguo bũrũri wa Kenya. Nĩguo. Na njuge kwa njĩra nguhĩ njuge atĩrĩrĩ, ingĩtua kwarĩria bũrũri na njarĩrie arĩa matongoragia bũrũri wa Kenya, no njugire Ngai aheo harĩa harĩ hake. Gatagatĩ ka maũndũ maya mothe rĩ, tũ acknowledge Ngai. Nĩguo. Ku acknowledge Ngai nĩ kuga tũtambũre Ngai. Ngai ekuo na ekuo na gatagatĩ ka maũndũ marĩa mothe marĩ kuo. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega gwathĩka na nĩ wega gũ keep social distance na gwĩthamba moko na gwĩkĩra mask. No ona mũndũ ekĩte maũndũ macio mothe, ũtangĩhoka Ngai akũgitĩre ndũkanyitwo nĩ corona. Corona Ndikuga no ĩkũnyite, no njuge atĩrĩrĩ, ndigwĩciria wĩna ũgitĩri ũrĩa mũkinyanĩru, tondũ tũgitagĩrwo nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai. Na nĩ ngoretwo ngĩaria ngaiga atĩrĩrĩ, corona, kwĩna mogwati maingĩ makoretwo kuo corona ĩtanoka, na Ngai nĩ akoretwo agĩtũgitĩra na agĩtũmenyerera kuma kũrĩ mo mothe. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, corona tiguo ũndũ ũrĩa mũnene woka mũnene, mogwati nĩ makoretwo mekuo. So niĩ no njarie njuge atĩrĩrĩ, andũ matambũre Ngai gatagatĩ ka maũndũ-inĩ maya mothe rĩ, andũ matambũre Ngai, tondũ Ngai ekuo na Ngai nĩ aramenyerera andũ ake, na Ngai nĩ ararathima andũ ake despite corona. Ngai ndacenjetie. Yes. Thengiũ mũno, mũtungatĩri. Na rĩu nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩingĩra kiugo-inĩ, no tũtanaingĩra kiugo-inĩ rĩ, nĩ nyendaga andũ aya maratwĩrorera rĩ magaikara mena namba yaku, ũkamahutĩria namba yaku, tũkamera matikahũre thaa ici, no mũndũ no aikare na namba ĩyo nĩ tondũ wa ũtungata hihi angĩenda thutha ũyũ, kana ona hihi mũndũ wenda gũka kanitha thutha ũyũ, kana ona mũndũ wĩ kũnene na nĩ araigua no ende gũtungatĩrwo thimũ-inĩ. Tũteithie na namba yaku. Nĩguo, namba yakwa nĩ 0724 457 400, 0724 457 400. Na nĩ wega kũmera ona ma ũngĩigua no wende gũ support ũtungata ũyũ ndutaga wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, no ũtũme Mpesa, no ũtũmĩre namba ĩyo Mpesa, na Ngai nĩ egũkũrathima. Thengiũ mũno, mũtungatĩri. Rĩu nĩ ngwenda ũtwĩre ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ rĩrĩa wĩraga gũkũ nĩ watũrathimire mũno, na kũrĩ andũ mathomire mũno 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 kũhĩtũkĩra kĩhunjio kĩrĩa wĩndire wĩrĩga gũkũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ũtũharĩrĩirie kĩ? Njuge atĩrĩrĩ, ngũthiĩ na mbere na kwaria o ũrĩa ndaragia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ maandĩko marĩa twathomire tũtiarĩkirie message ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa handũ hau. Na njuge atĩrĩrĩ, ndaragia ũhoro wa kĩĩranĩro kĩa Ngai kũrĩ Isaka. Kĩĩranĩro kĩa Ngai kũrĩ Isaka, nĩguo ũhoro ũcio nĩguo ndaragia. Na Ngai witũ nĩ Ngai wa ciĩranĩro, na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na kũrora ciĩranĩro ici cia Ngai, tondũ nĩ citũ, na to citũ tu, citũ na njiarwa citũ. Amen. Na koguo tũgũthoma o harĩa twathomete thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 26, no rĩu tũgũthoma kuma mũhari wa 3 nginya mũhari wa 5. Kĩambĩrĩria 26, twambĩrĩrie mũhari wa 3. Ĩkaiga atĩrĩrĩ, tũũra gũkũ bũrũri ũyũ, na nĩ ndĩkoragwo hamwe nawe na ngũrathimage. Bũrũri ũyũ wothe nĩ ngũkũhe o hamwe na njiarwa ciaku. Nĩ ngũhingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa nderĩire thoguo Aburahamu. Mũhari wa 4 ũkaiga atĩrĩrĩ, nĩ ngakũhe njiarwa nyingĩ o ta njata cia matu-inĩ, na nĩ ngacihe bũrũri ũyũ wothe. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikanjĩra ndĩcirathime ta ũrĩa ndathimĩte njiarwa ciaku. Nĩ ngakũrathima, amu Aburahamu nĩ anjathĩkĩire na agĩathĩkĩra maathani ma mawatho makwa mothe. Ũcio nĩ mũhari wa 5 twarĩkia. Amen. No wa 6 nĩ oiga atĩrĩrĩ, koguo Isaka agĩtũũra Gerari. Oh, nĩguo. Na nĩ ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai ngĩtũmĩra maandĩko macio twathoma, na njuge atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, njuge atĩ andũ nĩ matũraga na mahinda mao magakinya ma kuma gũkũ thĩ na magathiĩ. Imera nĩ ciũkaga na igacenjia, na maũndũ nĩ macenjagia, matitũraga o ũrĩa marĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, no Ngai witũ ndacenjagia, na nĩkĩo tũrathoma maandĩko maya, tondũ Ngai o ũrĩa warĩ na Iburahimu na ũrĩa warĩ na Isaka nowe Ngai ũrĩa ũrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagarũrũkĩte na ndacenjetie. Onokorwo Isaka ndarĩ ho rĩ, na Iburahimu matukũ make nĩ mathirire rĩ, Ngai nowe Ngai ũrĩa warĩ kuo, nowe ũrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Na Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Na ũguo nĩ nguga atĩrĩ, na Ngai witũ ũndũ ũngĩ, ndoragwo nĩ hinya. O hinya ũrĩa arĩ naguo na maũndũ marĩa ekaga, no ahote gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Ngai ndacenjetie na ndagarũrũkĩte. nĩguo nĩguo Na koguo Ngai ũyũ tũrathoma ũhoro wake waimĩrĩire Isaka rĩ, no Ngai ũrĩa ũrĩ kuo ona mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai ndacenjagia. Ndaiga maũndũ nĩmo macenjagia, na andũ nĩ mathiaga magakua na gũgaciarwo andũ angĩ, no Ngai witũ atũraga arĩ Ngai na ndagarũrũkaga. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, thiĩ kwĩ mũhari wa 3 hau twathoma. Na njugire atĩrĩrĩ, tũraria ũhoro wa ciĩranĩro cia Ngai, onokorwo erĩire Isaka na Ibrahim. Erĩire Isaka haha. Haha Mwathani mathiraga na Isaka. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ciĩranĩro cia Ngai kũrĩ Isaka. Na njuge atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ Ngai wa ciĩranĩro, na Ngai nĩ eranagĩra ciĩranĩro na akahingia. Koguo nĩ wega kũmenya ũguo, kũrĩ andũ meranagĩra ciĩranĩro no makaga kũhingia ciĩranĩro icio. No Ngai witũ nĩ Ngai wĩranagĩra ciĩranĩro na Ngai akahingia. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, tũthiĩ kwĩ mũhari wa 3. Tũtanakinya kwĩ mũhari wa 3 rĩ, nĩ ngwenda gũcoka mũhari wa 2 hanini. Bibilia ĩratwĩra ũrĩa Ngai aimĩrĩire Isaka. Aimĩrĩire Isaka, na Isaka hĩndĩ ĩno akiumĩrĩrwo nĩ Ngai rĩ, kwĩ meciria arĩ namo ma gũikũrũka Misiri, na Ngai agĩũka akĩmumĩrĩra gatagatĩ ka meciria macio. Akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũguo ũreciria, cenjia meciria maku, ndũgaikũrũke ũthiĩ Misiri. Na nĩ ngwenda tuone ũguo, tondũ nĩ Ngai, Ngai nĩ Ngai umagĩrĩra andũ, na Ngai nĩ Ngai waragĩria andũ. No ũyũ nĩ gwĩciria eciragia. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, ndĩrenda kwaria njuge atĩrĩrĩ, mũhari wa 3, Ngai akĩmumĩrĩra thĩinĩ wa meciria marĩa eciragia, atana implement kana atanarutithia meciria macio wĩra rĩ, Ngai akĩmumĩrĩra. Na njuge atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka gwĩciria rĩ, nĩ wega mũndũ o toguo ndaiga gũtambũra Ngai. Gĩthũngũ kiugaga acknowledge God. Nĩ wega gũtambũra Ngai ta ũrĩa thimo 3 ĩraiga, atĩ thĩinĩ wa maũndũ mothe rĩ, acknowledge Ngai, na nĩ arĩrekaga mĩbango yaku ĩkinyanĩre. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa meciria maya rĩ, nĩ nguona tondũ Isaka nĩ arutĩtwo nĩ baba wao Ibrahimu ũhoro wa Ngai rĩ, nĩ nguona nĩ ainvolvire Ngai meciria-inĩ marĩa arĩ namo, tondũ Bibilia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, na Ngai akiumĩrĩra Isaka akĩmwĩra ndũgathiĩ Misiri. Mũhari wa 3 nĩguo tũthomire, twaiga atĩrĩ, Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, ikara gũkũ, na nĩ ngakũrathimĩra kuo, na nĩ ngakũrathima, na nĩ ngarathima mbeũ yaku, na nĩ ngamahe bũrũri ũyũ, na nĩ ngahingia kĩĩranĩro kĩrĩa nderĩire Ibrahimu. Ũguo nĩguo Bibilia ĩratwĩra. Na koguo Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai akĩmwĩra ndagacenjie position. Ngai ndagacenjie, akĩmwĩra ndagacenjie harĩa arĩ. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ Ngai nĩ aratwarĩria, ndũkareke wĩtĩkio waku ũcuke, ndũkareke wĩtĩkio waku ũcuke. Ikara o wĩrĩgĩrĩire Ngai na wĩhokete Ngai, onakorwo maũndũ marĩa magũthiũrũrũkĩirie marakuonia maũndũ nĩ mathũku biũ, na marakuonia ta gũtarĩ na mwĩhoko. Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, ikara o ũmwĩhokete, ikara o hau, ndũgacenjie meciria maku, ndũkarore kũndũ kũngĩ, ikara o ũnjĩhokete na ũnjĩrĩgĩrĩire. Ngai akĩmumĩrĩra akĩmwĩra ikara o bũrũri ũyũ. Na kuo Ngai amwĩraga atĩrĩrĩ, ndũgacenjie. Ũmũthĩ korwo Ngai nĩ araria rĩ, Ngai akĩratwĩra atĩrĩrĩ, ndũgacenjie your divine place kana position, ndũgacenjie harĩa ũrĩ, ndũgacenjie hau wĩtĩkĩtie Ngai. Ngai akĩmumĩrĩra akĩmwĩra ũguo, tondũ mũndũ ũyũ endaga gũcenjia, nĩ onete atĩrĩrĩ, ngũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai ndĩ haha ngue. Isaka ũguo nĩguo onete. No Ngai Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũgacenjie, thiĩ na mbere na kũnjĩhoka, thiĩ na mbere na kũnjĩrĩgĩrĩra. Na njaragia Ngai atĩrĩrĩ, maandĩko maya ngĩhunjia, maandĩko maya maragia ũhoro wa divine supply, tondũ ũmenye kũndũ gũkũ ti kura kwairire, ti kura kwairire, kwarĩ kuomĩte na kwarĩ na ng'aragu, no ti kura kwairire atĩ andũ makĩhanda makĩgetha. No nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ Ngai. Anjuge atĩrĩrĩ, njaragia Ngai atĩrĩ, nĩ kũrĩ nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo supernatural supply. Ndĩraiga atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, Ngai no ahote no ahote kuria mbura thĩinĩ wa mĩgũnda ya andũ ake, ona mbura ĩrĩa ĩtonagwo na maitho maya. Tondũ menye gũtiairire. No tũtiũĩ ka maĩ maimire na thĩ, no Bibilia ĩtwĩraga Isaka akĩrwo ahande, na ahanda akĩgetha. No mbura ndĩonekire. Rĩu tũtiũĩ kana Ngai akĩirigĩtaga, aitagĩrĩria mĩmera yake maĩ kuma na thĩ. Na koguo njaragia ngaiga atĩrĩrĩ, there is a divine supply, nĩ kũrĩ na divine supply. Thiĩ na mbere na maandĩko, njoke maandĩko-inĩ makwa. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũgacenjie, ikara o gũkũ. Tondũ ndaririe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngiuga kĩrĩa ũrabatara nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ũngĩruta biacara ĩrĩa wagĩrĩire kũruta, kĩrĩa ũrabatara biacara-inĩ ĩyo no kĩrathimo kĩa Ngai. Ndũrabatara gũcenjia biacara. Na njugaga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ andũ mendetie nyeni na andũ mendetie thũkũma, no andũ acio nĩ atongu. Na nĩ waigua nĩ thũkũma, nĩ biacara ya kwendia thũkũma na biacara ya kwendia mboga, no Ngai akamarathima. Tondũ kĩrĩa ũrabatara no kĩrathimo kĩa Ngai. Gũtirabatara atĩ njĩkaga ũũ kana njĩkaga ũũ kana njĩkaga atĩa. Kĩrĩa ũrabatara nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Na kĩrathimo kĩa Ngai ũgũkĩona atĩa? Warega gũcuka gũcukia wĩtĩkio waku, warega warega kweheria meciria maku harĩ Ngai, hĩndĩ ĩyo noguo ũrĩona kĩrathimo. Ũrĩona kĩrathimo gĩaku warega kweheria meciria maku harĩ Ngai na waga gũthamia wĩtĩkio waku harĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo noguo ũrĩona kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa biacara yaku, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku. Na koguo nĩ ngwenda ũmenye ũguo. Na Bibilia yathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ, Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngarathima njiarwa ciaku. Gũtirĩ, Ngai witũ nĩ Ngai wĩtagwo a generational minded God. Ngai amwĩrie atĩrĩrĩ, ona to kĩrathimo gĩaku tu thĩinĩ wa hali ĩrĩa ũrĩ thaa ici, nĩ ngarathima nginya njiarwa ciaku. Our God is a generational minded God. Tũgĩtungatĩra Ngai rĩ, tũmenye atĩrĩrĩ, na tũkĩhoka Ngai, tũmenye tũtirehoka Ngai no ũndũ wa mĩtũrĩre itũ tu. Thĩinĩ wa ithuĩ kwĩhoka Ngai rĩ, nĩ tũgũtũma Ngai akaririkana nginya njiarwa citũ. Nĩ tũgũtũma nginya Ngai akaririkana njiarwa citũ iria tũgatigana thutha, na akaririkana ona bamĩrĩ yaku ĩrĩa umĩte thĩinĩ wayo. Ngai akĩmwĩra, nĩ ngarathima mbegũ yaku, koguo nĩ ngarathima njiarwa ciaku. Na Ngai akĩmera atĩ nĩ ngamũhe bũrũri ũyũ, nĩ ngamũhe bũrũri ũyũ, na nĩ ngahingia kĩĩranĩro kĩrĩa nderĩire Iburahĩmu. Na njuge atĩrĩrĩ, toguo ndĩraiga, nĩ atĩ Isaka rĩ, arĩagĩra kĩĩranĩro kĩa baba wake Iburahĩmu, kana gĩa ithe Iburahĩmu. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, na tũngĩrora twambe tũrũge mũhari wa 5 rĩ, Bibilia ĩratwĩra atĩrĩ, Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ Iburahĩmu nĩ anjathĩkĩire, nĩ athĩkĩire mũgambo wakwa na akĩiga maathani makwa. Na koguo ũyũ ararathimwo nĩ ũndũ wa ũrĩa Iburahĩmu athĩkĩire Ngai na ũrĩa Iburahĩmu arĩ mwĩhokeku harĩ Ngai. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, ona kwĩhokeka gwaku harĩ Ngai rĩ, Ngai nĩ akaririkana njiarwa ciaku, towe tu. Na koguo okorwo nĩ ũrenda Ngai akũrathime rĩ, no mũhaka ũkorwo, okorwo nĩ ũrenda Ngai akarathima ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku, Ngai ndakanariganĩrwo nĩo. Tuĩka mwĩhokeku harĩ Ngai. Athĩkĩra kiu Ngai, tondũ Iburahĩmu athĩkĩire Ngai, akĩrũmĩrĩra maathani make. Athĩkĩra Ngai, obey the voice of God, na Ngai nĩ akoragwo agĩtwarĩria mahinda marĩ mothe. Noguo nĩguo ngwendaga tuone nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ Ngai wa a generational minded God. Ngai witũ akũhe kĩrathimo ũmũthĩ, kĩu nĩkĩo nyendete about God, atĩ Ngai ndekũndathima tu na kĩndũ ũmũthĩ. Ngai ekũndathima na kĩrathimo kĩu nĩ gĩkarĩrwo nĩ njiarwa ciakwa. Ngai andathima ũmũthĩ, nĩ arathima my brothers, my sisters na aciari akwa. Tondũ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtũmaga kĩafektaga nginya andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie. Ũguo nĩguo Bibilia ĩrenda tuone haha, andũ arĩa matũthiũrũrũkĩirie na andũ arĩa makaima kũrĩ ithuĩ. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, Especially mahinda maya maritũ, maya kwĩna COVID-19 na maũndũ mangĩ maritũ mekuo, niĩ ũrĩa ingĩhota kũmĩrĩria mũtwĩroreri na kwarĩria mũtwĩroreri nĩ atĩ ndũgatige kwĩhoka Ngai, ndũgathamie wĩtĩkio waku harĩ Ngai. Ngai ũrĩa ũrarĩ kuo COVID-19 ĩtanoka, Ngai ũrĩa ũrarĩ kuo maũndũ matanambĩrĩria kũritũha, nowe Ngai ũrĩ kuo ona mũthenya wa ũmũthĩ. Na Ngai witũ ndagarũrũkaga, na Ngai witũ ndacenjagia. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, we nawe ndũgacenjie wĩtĩkio waku, ndũgacenjie kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku harĩ Ngai. Thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na kũmwĩrĩgĩrĩra, na nĩ ũkuona kĩrathimo gĩake, na njiarwa ciaku rĩ, nĩ ikona, nĩ ikarĩra kĩrathimo kĩrĩa nĩ ikarĩra we gũkorwo ũgĩathĩkĩra Ngai na ũgĩtuĩka mwĩhokeku harĩ Ngai. Ũguo nĩguo Bibilia ĩrenda tũmenye. Na mũhari wa 4 ĩraiga atĩrĩ, "I will make thy seed to multiply as the stars of heaven." Nĩ ngareka njiarwa ciaku ithereme ta njata cia igũrũ. Nĩamenya njata itingĩtarĩka. Njata itingĩtarĩka. Nĩguo. Na rĩrĩa Ngai araiga atĩ nĩ ngareka njiarwa ciaku cingĩhe ta njata cia matu-inĩ rĩ, Ngai arenda kuga atĩa? Ngai arenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akareka njiarwa cia Isaka. Ũmenyaga atĩ Ibrahim nĩ Isaka, no kĩranĩro gĩkĩ rĩ, nĩ kĩrĩa Ibrahim, Isaka nĩ ariganĩirwo, nĩoĩ ithe, nĩoĩ Ngai nĩ marĩ na kĩrĩko na ithe. Na kĩrĩko kĩu rĩ, Ngai arĩire na ithe rĩ, nĩoĩ nĩ gĩa nginya njiarwa, nawe arĩ njiarwa ya Ibrahim tondũ akĩrĩ mwana wa Ibrahim. To cut the whole story short, nĩ atĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuga atĩ nĩ kũriganĩrwo ariganĩrwo, Ngai nĩ kũmũririkania amũririkanagia. Ciĩranĩro ciakwa iria nderĩire Ibrahimu nĩ ciĩranĩro icio nĩ active na nĩ valid igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, tondũ he mũndũ wanjathĩkĩire, he mũndũ waiguire mũgambo wakwa na agĩathĩkĩra mũgambo wakwa. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, ona rĩu ciĩranĩro cia Ngai no cirũgamĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, atĩ Ngai nĩ egũtũrathima, atĩ Ngai nĩ egũtũhe nĩ arĩtũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Yes. Hĩ, thengiũ mũno mũtungatĩri. Na he kiugo waiga, na kiugo gĩkĩ rĩ, nĩ ngwenda tũgĩtĩtĩrithie, nĩ tondũ nĩ ngwĩraga o woka haha nĩ nyitaga kaũndũ atĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩoka kana kĩrĩa Ngai akũhe kĩafektaga nginya andũ arĩa makũrigicĩirie. Na tũkĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ rĩ, opposite ya kĩrathimo rĩ, nĩ kĩrumi. Koguo angĩkorwo we wĩ mũndũ mũru mũno rĩ, ũmenye to we ũrehĩtĩria, ũrahĩtĩria nginya andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie. Na angĩkorwo we wĩ mũndũ mũtana mũno na wĩ mũndũ mwega rĩ, na Ngai nĩakenagio nĩ we rĩ, wega ũcio waku rĩ, ũrakinyĩra nginya arĩa makũrigicĩirie. Ona arĩa magoka, ona arĩa magoka, njiarwa ciaku. Yes, arĩa makũrigicĩirie na arĩa magoka. Yes. Ũguo nĩ ta kuga wega ũrĩa ũreka to waku wĩ wika, nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ kuo, wega ũcio nĩ ũkarĩrwo nĩ ciana cia ciana ciaku. Ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩ, mũndũ athĩkĩra Ngai, especially wĩ ta mũciari kana o ũrĩa ũrĩ, kĩra wathĩkĩra Ngai, gwathĩkĩra Ngai kũrehaga kĩhumbĩri gĩa kĩroho igũrũ rĩa ciana ciaku na igũrũ rĩa andũ arĩa makũrigicĩirie, na igũrũ rĩa andũ arĩa makũrigicĩirie. Atĩ kĩhumbĩri nĩ kĩ? Nĩ protection, a covering. Yes. Na andũ acio rĩ, ũkamaambukica kĩrathimo. Kĩrathimo nĩ kĩgwatanagio. Da ingĩkorwo ndĩ mũrathime na tũikare na mũndũ, no kinya mũndũ ũcio nake agarũrũke atuĩke mũrathime. Yes. Rĩu ũguo mũndũ emenyerere andũ arĩa araikarania nao. Angĩkorwo nĩ ũrona mũndũ nĩ mũũru biũ, na nĩ ũrona ona ũtegũtinda ũkĩrwo nĩ mũndũ ũcio nĩ mũũru rĩ, nĩ wega wĩyeheranie nake, ndũkae kũgaya ũru ũcio. No angĩkorwo nĩ ũrona mũndũ nĩ mũrathime, nĩ wega gũikarania nake, tondũ wandirikania mũndũ gwĩtwo Elisha. Erirwo nĩ Elija, "Ũngĩkanyona ngĩthiĩ, nĩngagũtigĩra ihaka rĩakwa maita merĩ." Koguo atindanagia, arũmanagĩrĩra na Elija kũrĩa guothe athiĩ, ndendaga kũmuma ikinya. Na maandĩko magakiuga rĩrĩa Elija oyagwo na ngari ya mwaki, nĩ atĩ nĩ atigĩire mũndũ ũgwĩtwo Elisha gĩkuo gĩake, gĩtama gĩake, na rĩu amũtigĩra agĩkorwo atĩ agĩcoka harĩa Jorodani. Akĩrekia thĩ maĩ makĩgayũkana. Bibilia kwanja ĩratwĩra atĩrĩrĩ, agaire double portion. Double portion. Double portion nĩ kuga maita merĩ. Mahatha we nĩ ũnyamba. Agaire double portion ya kĩrathimo. Nĩguo. Yes. Aha, koguo nĩ wega gũikarania na mũndũ mũra wona mũtungatĩri waku nĩ mũrathime ta Reverend Simon, nĩ wega ũgaikara hakuhĩ nake mũno. Yes. Tondũ no ũgaĩrwo nginya nginya ihaka rĩu narĩo no ũheo maita merĩ, onawe ũkinyagĩre ndũrĩrĩ nyingĩ na ũgagĩkĩrathima ngoro nyingĩ. Niĩ ndakena mũtungatĩri, na rĩu nĩ ngwendaga ũtũririkanie watwĩra kanitha wĩkũ, tondũ nĩnjũĩ kũrĩ andũ megũka thutha ũyũ na kwĩ mũndũ ũngĩkĩbanga gũka Sunday. Ndagĩka ciakwa nĩ ciathira. Ndagĩka ciaku itigarĩte, ngĩona itigarĩte 5. Okay, mahinda maya nĩ manini mũno, no ũngĩkĩenda kũigua kiugo kĩa Ngai, no ũke God of Wonders, Nĩguo. kũrĩa hunjagia, na God of Wonders Evangelistic Ministry. Nĩ twĩkĩraga deliverance, tũkai God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry. Kanitha witũ wĩ Rwaka, na nĩ tũrĩ makanitha mangĩ metagwo God of Wonders, no kũrĩa hunjagia nĩ Rwaka. Ũngĩenda gũka Rwaka o toguo ngugĩte, ũgũthiĩ harĩa Koja Mosque, woe ngari iria igeraga Route 114. Wahĩtũka Rwaka town ũgerete Route 114, Limuru Road, Route 114. Ũgũcuka handũ hetagwo Gacharage Junction, na kanitha witũ wĩ barabara. Nĩguo. Na ũngĩenda gũka umĩte na Limuru, ũkwamba ngari iria igeraga 114, Route 114 Limuru Road. Wahĩtũka Ndenderũ ũgũcuka Gacharage Junction na nĩ ũgũtũkora. Na ningĩ ũngĩhũra namba yakwa 0724 457 400, 0724 457 400, nĩ ngũkũhe direction na woka nĩ ũkũrathimwo hamwe na ithuĩ. Yes. He, tũkĩrĩkie nĩgetha tũkĩhoe, nĩ kũrĩ andũ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro ona kũhingũrĩtwo ũguo na gwakinya handũ tũgetĩkĩrio kanitha cihingũre, no rĩu makorwo marĩ andũ igana, gũthio nĩ andũ 100 rĩ. Kũrĩ andũ kwa ihinda rĩrĩ matarĩ marona gĩtũmi gĩa kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Andũ acio ũngĩmateithia atĩa ta ndungata ya Ngai? Sawa sawa, nĩ ndahunjia na ndaiga atĩrĩrĩ, Ngai ndacenjetie na Ngai ndagarũrũkĩte. Ngai ũrĩa warĩ kuo ona hĩndĩ ĩyo maũndũ matarĩ moru mũtũrĩre-inĩ waku, he is the same God. Ndacenjetie na ndagarũrũkĩte. Na ndaria ndaiga atĩrĩrĩ, ndũgetĩkĩre wĩtĩkio waku ũgwe. No korwo wĩtĩkio waku nĩ ũcukĩte rĩ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia wĩtĩkio waku, kwĩhoka Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkĩria wĩtĩkio waku, wĩrĩgĩrĩre Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Tondũ mwĩhoki Ngai ndoragĩra. Na mwĩhoki Ngai ndarĩ hĩndĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhoka Ngai ũrarĩre, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhoka Ngai maũndũ mathũke, mathũke makĩria. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhoka Ngai ũconoke. Bibilia nĩ ĩtwĩraga arĩa mamwĩhokete matigaconoka. Na koguo ngũkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, okorwo ndũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, arahũra kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku. Wĩhoke Ngai na wĩrĩgĩrĩre Ngai, tondũ Ngai ekuo na e in the business ya kũrathima andũ, na e in the business ya kũhonia andũ, na e in the business ya gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ. Nĩguo. Yes. Thank you mũno mũtungatĩri. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ no nĩ ngũcithoma baadaye, no rwĩmbo rũu wagweta he mũthuri wĩtagwo ithe wa Kate aiga angĩthakĩrwo rwĩmbo rũu rwa mahatha mahatha rwa Makũmbĩ Pilot no akene mũno. Itoĩ kana mwena ũrĩa ũngĩ Ibra rwĩmbo rũu rwĩ hakuhĩ. Rwĩmbo rwa mahatha. Aha, nake nderwo weterere o hanini tu ithe wa Kate nĩ ũgũkorwo ũkĩgucĩrio rwĩmbo rũu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibra, koguo nĩ ũgũthakĩrwo onokorwo ti ndagĩka ĩno. Rĩu rĩrenda tũhinge mũtungatĩri, na nĩgetha tũhũre kiugo kĩu mũhũri, nĩ ngwenda ũkĩhoere andũ aya matwĩroreire. Nĩguo. Amen. We wĩ hau nĩ ũtete kĩĩrĩgĩrĩro, na nĩ wonete ta mũtũrĩre waku ũrathiĩ gũkinya mũico. Ndĩrenda gũkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, okorwo wĩ muoyo, kĩrĩa ũrabatara kũgĩa nakĩo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro na kwĩhoka Ngai. Na nĩ ngũkũhoera na ngwenda ũgĩe na wĩtĩkio, gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota gwĩka. Nĩguo. Ngai no ahote gwĩka maũndũ mothe tũngĩhota kũmwĩtĩkia na kũmwĩrĩgĩrĩra. Tondũ kĩrĩa gĩgũgũconnect na Ngai no wĩtĩkio. Gwĩtĩkia atĩ kwĩna Ngai ũngĩhota gũkũrathima, na kwĩna Ngai ũngĩingĩrĩra hali yaku, situation yaku, amĩgarũre na amĩcenjie. Na koguo tũkĩhoya nĩ ngwenda wĩtĩkie Ngai, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mũtũrĩre mũtũrĩre waku. Amen. Reke tũhoe. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndahoera mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV harĩa hothe aratwĩrorera, na mwĩroreri wa tabarĩra ĩno. Ngai, ndahoya Mwathani, harĩa hothe mwĩroreri arĩ, ũmũkinyĩrĩrie wega waku, Ngai, na ũmũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, ũtugi waku nĩ mũingĩ. Ndahoya Mwathani, ũkinyĩrĩrie mũtwĩroreri harĩa hothe aratwĩrorera, arĩa matarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Ngai, ũtugi waku wamakinyĩrĩra, mahote gũgwĩtĩkia na gũkwĩrĩgĩrĩra. Jehova Ngai, nawe wĩke maũndũ manene na ma ũtugi thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa, Mwathani, mahinyĩrĩirio nĩ mahinya ma Caitani, ndokĩrĩra mahinya ma Caitani. Ndamwatha mume mĩtũrĩre-inĩ ya andũ a Ngai. Ndamwatha mume mĩtũrĩre-inĩ yao. Mũtikũmahinyĩrĩria rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ndaria ũkũũri wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya atwĩroreri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa Mwathani, makwĩhokete, wonekane thĩinĩ wa maũndũ marĩa maragerera. Ndahoya Mwathani, ũngĩronekana na hinya waku, ũngĩroruta wĩra we mwene, Ngai, ũcenjie maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ũndũ wa maguta marĩa ũnjitĩrĩirie, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mũtwĩroreri. Arĩa arwaru, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩa, Mwathani, mohetwo, ndaria kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndadecree nĩ marathimo, nĩ arathime, na nĩ mekuona ũkĩmahingũrĩra mĩrango na ũkĩmambararia, tondũ we nĩwe Ngai. Thengiũ, mũthamaki wa thamaki. Rathima tabarĩra ĩno, Ngai. Rathima station ĩno ya Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengiũ, Ngai, nĩ ũndũ wa maũndũ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thengiũ mũno, mũtungatĩri, na we wa kĩrathimo. Na ta ũrĩa ngĩkwĩraga nĩ atĩ we ndiendaga tũranwo nawe mũno, nĩ tondũ andũ nĩ magũthikagĩrĩria wega mũno na magakĩgaya kĩndũ kuma kũhĩtũkĩra kĩhunjio kĩrĩa ũkoragwo ũgĩtũhunjĩria. O nginya hĩndĩ ĩngĩ wagĩthiĩ kũrĩa Rwaka, ndũgĩtũgeithanĩrie mũno. Nĩguo. Nĩguo. Na rĩu we tũrĩtĩragĩrio Sunday ĩmwe ĩno ĩngĩ ũgoka. Nĩguo. Ũguo tũgũtĩrĩrio ĩno ĩrĩa ĩngĩ ũkorwo wĩ haha. Nĩguo. Thank you mũno, na Ngai agĩkũrathime. Amen. Na mwĩroreri, rĩu nĩ tũkwenda gũikĩria, tũgũikĩria na rwĩmbo rwa Sami K na Sami Irũngũ rwĩtagwo Kĩrĩro. We ũrĩrĩte ihinda inene kũhĩtũkĩra kĩhunjio kĩu twahunjirio nĩ mũtungatĩri. Kĩrĩro gĩaku, Ngai arakwĩra atĩ nĩ gĩkinyĩte mũico. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, no gũikĩria hanini tu nĩgetha ngĩkorwo ngĩkiumagaria mũtungatĩri, njoke o haha nĩgetha rĩu request ciaku iria ũratũma kũhĩtũkĩra Facebook page ya Gĩkũyũ Television ngorwo ngĩcirora. Na we wakorwo nĩ wahĩtũkwo hihi nĩ kĩhunjio wakora gĩgĩthirĩrĩra, teng'era kũrĩa kwa Facebook, tondũ tuma Facebook live. Ona thaa ici twĩ Facebook live. Wathiĩ ũgũcokio thutha, nĩ ũgũkĩona gĩothe, na Ngai agĩkũrathime. Ndũgathiĩ haraya, nĩngũcokera. Mwaka ũyũ Ngai aroigire.